Kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ũgoka tene nĩ tondũ igongona rĩrĩ ritũ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, na twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tũragwĩtĩra igongona rĩa monthly prayers rĩrĩa tũgakorwo tarĩki 3 mweri wa 2 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Marũrũi. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ, maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe na Ngai witũ aromũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. He kĩrĩkanĩro twarĩkanĩire nawe, we mũhonania. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka baba nĩngwetereire. Ũhingĩrie irĩkanĩro. Mwĩre ngoro yakwa nĩgwetereire. Ũka baba nĩngwetereire. Ngoro yakwa Ũka nĩgwetereire. baba nĩngwetereire. Wĩna kũ baba? Ũka baba nĩngwetereire. Gwetereire mĩero ĩno ya ũmũthĩ. Ũhingĩrie irĩkanĩro. Mwĩte baba. Ũka baba nĩngwetereire. Eni. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Eni. Ũhingĩrie irĩkanĩro. Ũka, ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Atenie. Ũka baba nĩngwetereire. Atenie. Ũhingĩrie irĩkanĩro. Mwĩre ũka wĩra-inĩ ũyũ. Ũka baba nĩngwetereire. Wĩra-inĩ ũyũ nĩngwetereire. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka wĩke ũndũ mwerũ. Ũka baba nĩngwetereire. Mwĩre ũka nĩngwetereire. Ũhingĩrie irĩkanĩro. Mwĩre mũciĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ũka baba nĩngwetereire. Kĩhiko-inĩ gĩkĩ mwathani. Ũka baba nĩngwetereire. Ngwetereire wĩke ũndũ mwerũ. Ũka baba nĩngwetereire. Atĩ. Ũhingĩrie irĩkanĩro. Mwĩre ciana-inĩ ciakwa. Ũka baba nĩngwetereire. Rũciaro-inĩ rwakwa ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Eni. Ũhingĩrie irĩkanĩro. Mwĩre ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka, ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Atĩ. Ũhingĩrie irĩkanĩro. Ambararia. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka ũnyambararie. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka ũndute gĩconoko-inĩ. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka ũndute kĩrĩro-inĩ. Ũhingĩrie irĩkanĩro. Mwĩte mwĩre. Ũka baba nĩngwetereire. Nĩwe. Ũka baba nĩngwetereire. Wewe tu. Ũka baba nĩngwetereire. Aye. Ũhingĩrie irĩkanĩro. Mwĩre ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Nawe. Ũka baba nĩngwetereire. Ũhingĩrie irĩkanĩro. Nĩngwetereire. Ciĩranĩro ciake cicama. Ũka baba nĩngwetereire. Arauga kĩrathimo gĩake gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori. Nĩngwetereire. Arauga gũtũnengera hinya. Ũingĩrie irĩkanĩro. Mwĩra. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka. Ũingĩrie irĩkanĩro. Mwĩra rĩngĩ. Ũka baba nĩngwetereire. I'm waiting for you. Ũka baba nĩngwetereire. I'm waiting. Ũka baba nĩngwetereire. Ate. Ũingĩrie irĩkanĩro. Mwĩra rĩngĩ. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Mwĩre ũka nĩngwetereire. Ũka baba nĩngwetereire. Mwĩre ngoro ĩno nĩ kũinama ĩrainama. Ũka baba nĩngwetereire. Ngoro ĩno nĩ gũterate mwĩhoko. Ũka baba nĩngwetereire. Ngoro ĩno nĩ gũbacana ĩrabacana. Ũingĩrie irĩkanĩro. Ngoro ĩno nĩ ĩkinyĩte mũthia. Ũka baba nĩngwetereire. Mwĩre ngoro ĩno nĩ kũinama ĩrainama. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka tu, ũka tu. Ũka baba nĩngwetereire. Remayandarabozayanda. Ũingĩrie irĩkanĩro. Rekayandaramamozayanda. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka Rekayandobobozayanda. baba nĩngwetereire. Rekayandaramamayando. Ũka baba nĩngwetereire. Rekayandaramamazoyanda. Ũingĩrie irĩkanĩro. Rekayandaramoma. Ũka baba nĩngwetereire. Rekayando. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka baba nĩngwetereire. Ate. Ũingĩrie irĩkanĩro. Oka. Ũka baba nĩngwetereire. Oka. Ũka baba nĩngwetereire. Oka. Ũka baba nĩngwetereire. Ate. Ũingĩrie irĩkanĩro. Oka. Oka. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Wete Jehova. Ũka baba nĩngwetereire. Jehova Shammah. Ũka baba nĩngwetereire. Jehova. Ũka baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Jehova Nisi. Ũka baba nĩngwetereire. We ũtorania wako. Ũka baba nĩngwetereire. We hinya wako. Ũka baba nĩngwetereire. Hallelujah. Ũingĩrie irĩkanĩro. Jehova Shammah. Ũka baba nĩngwetereire. We thayũ wako. Ũka baba nĩngwetereire. Oka. Ũka baba nĩngwetereire. Hallelujah. Ũingĩrie irĩkanĩro. Oka. Ũka baba nĩngwetereire. Come, Lord. Ũka baba nĩngwetereire. We are desperate of you, Lord. Ũka baba nĩngwetereire. We are desperate of your visitation, Lord. Ũingĩrie irĩkanĩro. We are hungry for you, Lord. Ũka baba nĩngwetereire. We are hungry and thirsty Ũka for your baba visitation. nĩngwetereire. Come, we are waiting Ũka for you. baba nĩngwetereire. Hallelujah. Ũingĩrie irĩkanĩro. Hallelujah. Ũka baba nĩngwetereire. Hallelujah. Ũka baba nĩngwetereire. Hallelujah. Ũka baba nĩngwetereire. Hallelujah. Ũingĩrie irĩkanĩro. Ũka mũtumia ũyũ nĩ agwetereire. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka mũtumia ũyũ nĩ agwetereire Ngai. Ũka baba nĩngwetereire. Aikarĩte karũĩ-inĩ gaka. Ũingĩrie Yakinya thaa kenda nĩwe werire mũrwaru. Ũka baba nĩngwetereire. Oya gĩbarĩ gĩaku wĩtware. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka mũthuri ũyũ atanakua ngoro. Ũyũ athiũrũrũkĩte atarĩ na wĩra na nĩ aroretwo nĩ bamĩrĩ yake. Ũka mũthuri ũyũ nĩ agwetereire Ngai, nĩ angĩthiĩte kwago kana kwaragũri, no wĩtĩkio wake harĩ we wĩre. Ũka Baba nĩngwetereire. Ndirĩ mwĩhoko handũ hangĩ nowe, ndirĩ na mwĩhoko ũngĩ Lord. You are the only strength I'm hoping for. You are the only one who I'm hoping for, Lord. Lord, Kayandara Mama Saya. You are the only hope, Lord. You are the only hope that I've left. Oi, ndũkanjonore Ngai, ndũkandige moko-inĩ ma thũ, ndũkandige moko-inĩ ma thũ. Oyoya kĩrĩro gĩakwa, igua mũcayo wakwa, igua kĩrĩro gĩakwa Ngai. Ndũkareke thũ ciakwa cikenere. Reke mahĩndĩ maya mũthetherũte makenũke rĩngĩ Ngai. Ore mayandara mũcayanda. Oh, hallelujah. Ela mayandore baba. Ũka tu ngoro yakwa nĩgwetereire. Ũka ngoro yakwa nĩgwetereire. Ũka ngoro yakwa nĩgwetereire. Ũka ngoro yakwa nĩkũnyoteire. Ũka ngoro yakwa nĩgwetereire. Thũ ciakwa ndũkareke ciũranie Ngai wake akũ. Ndũgetĩkĩre Ngai wakwa. Ũka uwe. Ũka tu. Ũka. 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 Ũrauga tũkũhoya na nĩ ũgũtũhe, tũringaringe na nĩ ũgũtũhingũrĩra, tũkũmathia na nĩtũgũkuona. We nĩwe ndĩramathia. Igua ngĩgwĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Ũka. Ũka, ũka. Hallelujah. Ũka. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Ũka. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũka. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũka. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũka. Ũka. Ũingĩrie irĩkanĩro. Ũka. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũka. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Ũingĩrie irĩkanĩro. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Ũka Baba. Ũka Baba nĩngwetereire. Ngai. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Ũka Baba. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Gweterera nĩngwetereire. Ũgũkĩra ũnjerekere. Ĩtĩkĩra kĩrĩro gĩakwa. Ĩtĩkĩre Ngai. Nĩguo Baba. Gweterera nĩngwetereire. Ũgũkĩra ũnjerekere. Ĩtĩkĩra kĩrĩro gĩakwa. Yũa Baba na kanua gakwa ĩkĩra rwĩmbo rwerũ rwa gũkũgoca nĩguo arĩa othe makwĩhokaga nĩ ũndũ wakwa matikahotwo. Yũa. Yũa Baba nĩngwetereire. Yũa Baba nĩngwetereire. Yũa Baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Yũa Baba nĩngwetereire. Yũa Baba nĩngwetereire. Yũa Baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Ngoro citũ nĩ cigwetereire. Mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ ngoro citũ nĩ cikonyoteire. We are desperate for your move. Tũgwetereire tu o ta ũrĩa mũrangĩri etagĩrĩra gũkĩa. Ngoro citũ cikuoneire o ta ũrĩa thwaria cinyotagĩra maĩ ma kũnyua. Ũka nĩ tũgwetereire. Tũikarĩte kawerũ-inĩ gaka. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũka tu. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũka ũtũcenjerie rwĩmbo. Ũingĩrie irĩkanĩro. Ũka ũtũcenjerie rũgano. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũka ũtũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Nĩngwetereire. Ũka ũtũcenjerie mũtaũkĩre wa kiugo gĩaku. Nĩngwetereire. Ũka ũtũingĩrie thĩinĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Kanĩro. Ngoro yakwa nĩgwetereire. Baba nĩngwetereire. Ngoro yakwa nĩkũnyoteire. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũka ũhingie ciĩranĩro Ũka Baba nĩngwetereire. iria warĩkanĩire Ũingĩrie irĩkanĩro. Na Iburahĩmu ithe wa wĩtĩkio. Ũka Baba nĩngwetereire. Ngai. Ũka Baba nĩngwetereire. Rũciaro rwake nĩ Ũka rũrathime. Baba nĩngwetereire. Njĩra tu njoe gĩbarĩ gĩakwa nĩ Ũingĩrie irĩkanĩro. aria maũndũ marĩa Ũka makuĩte Baba thĩinĩ waku nĩngwetereire. Na nĩ magũkorwo makũriũka. Baba nĩngwetereire. Ngoro citũ nĩ cigwetereire. Nĩngwetereire. Ũka tu. Ũingĩrie irĩkanĩro. Ũka Baba. Tu. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũka na kacibũ yaku ũtũgirie Ũka maithori. Baba nĩngwetereire. Ũka tu. Ũka Baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Ndũkareke thũ citũ ciũranie Ũka Baba nĩngwetereire. Ngai wao eha. Ũka Ũka baba nĩngwetereire. Ũka tu. Ũka baba nĩngwetereire. Ndũgetĩkĩre Ngai Ũingĩrie irĩkanĩro. matune thimo. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka baba nĩngwetereire. Ndũgetĩkĩre ma. Ũingĩrie irĩkanĩro. We watũmire Ayubu auge nĩ kuoya naguo rĩngĩ. Baba nĩngwetereire. Ũka ũtuoye rĩngĩ. Ũka Baba nĩngwetereire. We watũmire Ayubu Ũka auge baba atĩrĩrĩ nĩngwetereire. atĩ nĩ njũĩ mũngũrie muoyo. Ũingĩrie irĩkanĩro. Ũka tu. Ũka baba Nĩngwetereire. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka tu. Ũka baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. My heart is desperate for your move. Ũka baba nĩngwetereire. Just come. Ũka baba Just have a nĩngwetereire. visitation with me. Ũka baba nĩngwetereire. I'm desperate for you. Ũingĩrie irĩkanĩro. I'm desperate for you, Lord. Gweterera nĩngwetereire. Ũgũkĩra ũnjerekere. Ĩtĩkĩra kĩrĩro gĩakwa. Ngai, ĩtĩkĩra kĩrĩro gĩakwa. Hiũha baba ndũgaikare. Kanua gakwa ĩkĩra rwĩmbo rwerũ rwa gũkũgoca nĩguo arĩa othe makwĩhokaga nĩ ũndũ wakwa matikahotwo. Gweterera nĩngwetereire ũgũkĩra ũnjerekere ĩtĩkĩra kĩrĩro gĩakwa. Hiũha baba na ndũgaikare. Kanua gakwa ĩkĩra rwĩmbo rwerũ rwa gũgũkũgoca nĩguo arĩa othe makwĩhokaga nĩ ũndũ wakwa matikahotwo. Hiũha, Hiũha baba nĩngwetereire. Hiũha baba nĩngwetereire. Ngai. Hiũha baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Hiũha baba. Hiũha baba nĩngwetereire. Hiũha baba nĩngwetereire. Hiũha baba. Hiũha baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Hiũha mũtũrĩre-inĩ wakwa. Hiũha baba nĩngwetereire. Ngai. Hiũha baba nĩngwetereire. Hiũha baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Hiũha baba. Hiũha baba nĩngwetereire. Hiũha baba nĩngwetereire. Hiũha baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Hiũha Ngai wakwa. Hiũha baba nĩngwetereire. Hiũha baba nĩngwetereire. Hiũha baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Hiũha baba nĩngwetereire. Ngai. Hiũha baba nĩngwetereire. Hiũha baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Hiũha baba nĩngwetereire. Twakwambararia Nĩngwetereire. ona twanenehia rĩtwa rĩaku. Hiũha baba nĩngwetereire. Thengiũ nĩ ũndũ wa hinya waku Ũingĩrie irĩkanĩro. na ũtugi waku. Hiũha baba nĩngwetereire. Thengiũ mũthamaki mwene hinya wothe. Hiũha baba nĩngwetereire. Ũka. Hiũha baba Nĩngwetereire. Ũka. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũigua. Thengio nĩ ũndũ wa kũigua kĩrĩro gitũ. Ũrĩa ũrauga thĩinĩ wa Jeremaya atĩ njethai na nĩ mũkũnyona, ĩndĩ ĩrĩa mũkũnjetha na kĩo nĩ gũkũmathia tũrakũmathia, tũkamathia ciĩranĩro ciaku, tondũ we wĩ mũigi wa ciĩranĩro. Tũrarĩra ũta ũrĩa Jakubu agianire nawe, tũragiana nawe ũta ũrĩa Jakubu agianire nawe ũtukũ mũgima, nginya ũkĩmũcenjeria rĩtwa, ũkĩmwĩra ũgũcoka gwĩtwo Isiraeli. Ona ithuĩ no gũtu tũragiana nawe, tũragiana nawe ta ũrĩa Hana agianire nawe kĩgongona-inĩ, akĩrĩra nginya iromo ciake cigĩtigwo cikĩra, gũtarĩ mũgambo ũrauma. Ũguo nĩguo tũrarĩra kĩgongona-inĩ, tũkĩenda tũinũke na Samueli, tondũ Penina nĩ atũnyũrũrĩtie akũigana. Tũrarĩra o ta ũrĩa tu Shadrach, Meshach na Abednego marĩrire hĩndĩ ĩrĩa magũkaire me thĩinĩ wa mwaki-inĩ, na mũndũ wa kana akĩingĩra thĩinĩ. We ndwarekire nguo ciao cihĩe, we ndwarekire rũhĩa rwa njuĩrĩ ciao cihĩe. Nĩ ndagũtĩĩa amwe aitũ tũragerera maũndũ-inĩ maritũ mahana mĩaki ĩyo, o ta ũrĩa wekire Shadrach, Meshach na Abednego, ndwarekire maume kũu makĩnungaga ndogo. Na nĩkĩo tũrakwĩra ũka baba, nĩ tũgwetereire mwaki-inĩ ũyũ, nĩ tũgwetereire ruo-inĩ rũrũ, nĩ tũgwetereire mũcayo-inĩ ũyũ, nĩ tũgwetereire. Yes, Lord. Ũke ũhingie ciĩranĩro. Nĩguo We Ngai. woigire atĩ ona tũngĩkorwo tũkĩgerera mũkuru wĩna nduma ta ya gĩkuũ, Yes, Jesus. atĩ gũtirĩ ũgwati gũgatũkora. Nĩguo Ngai. Ũka tu, nĩ tũgwetereire, Nĩguo tondũ Mwathani. watwĩrire your staff and the comforters. Yes, Lord. Mũthĩgi waku nĩguo ũtũheaga hinya. Yes. Thaa ici nĩ tũrabatara mũthĩgi ũcio, Nĩguo Ngai. mũthĩgi wa gũtũmĩrĩria hĩndĩ ĩyo tũragerera mũkuru-inĩ ũyũ wĩna nduma ya gĩkuũ. Nĩguo Ngai. Atwĩrire hĩndĩ ĩrĩa tũgekora kĩhuhũka-inĩ kĩa maĩ, ndũkareka mũthiro ũcio tũnine, ndũkareka tũthirĩre kĩhuhũkanio-inĩ kĩu. Ũka, tondũ thaa ici nĩ gũtonyerera tũratonyerera, nĩ kuoya tũroya moko igũrũ. Jesus. Ũka. Yes, Lord. Ngoro citũ nĩ cigwetereire. Ũka, tũhana ta ũrĩa Rakeli ahanire Yes. e mũciĩ wa Rama, Yes, Lord. hĩndĩ ĩrĩa arĩraga nĩ ũndũ wa ciana ciake. Jesus. Aregire gũkirio nĩ ũndũ wa rũciaro rwake. Jesus. Ona ithuĩ nĩ rũciaro rwitũ tũrarĩrĩra, Nĩguo Ngai. nĩ iheo citũ tũrarĩrĩra. Oh, yes, Lord. Ũka tu, nĩ tũgwetereire. Rĩmwe maũndũ marathiĩ makaritũha. Nĩguo Ngai. Akĩrĩ werire kurusu atĩ ndũgetigĩre, nĩ ngũitĩrĩirie maguta Jesus. Na ngagwĩta na rĩtwa rĩaku, kurusu, Nĩguo Ngai. atĩ niĩ nĩ niĩ ngũthiĩ ndĩ mbere yaku. Nĩguo Ngai. Akĩrĩ niĩ kurusu wa mũthenya wa ũmũthĩ, Yes. ndũkĩ ũthiĩ wĩ mbere yakwa, atĩ tũthũngũri tuothe ngũthiĩ ngĩmomoraga, irĩma ciothe ngũthiĩ ngĩharaganagia, nacio ihingo cia icango thiĩ ngĩciunaga, atĩ nĩ ngũtũma thamaki makũhingũrĩre mĩrango. Ũka, nĩ ngwetereire. Ndũgetĩkĩre njikare nduma-inĩ ĩno rĩngĩ, we mũtemi wa njĩra, Ũka baba, nĩngũte. we ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Tũhana ta ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa ciakinyire iria-inĩ itune, Nĩguo Ngai. Na thũ nĩ ciamaumĩte thutha. Ai, akĩrĩ werire waririe wĩ thĩinĩ wa Musa, ũkĩra ciana cia Isiraeli, horerai muone guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ waguo. Yes, Jesus. Ndĩrenda tũwarie mũgambo ũcio, kĩu nĩkĩo njetereire tu. Nĩguo Ngai. Warie mũgambo hĩndĩ ĩrĩa arutwo monire nĩ gũthira marathira, magĩgũkĩria, wokĩririe ũgĩtambũrũkia guoko gwaku. Ũkĩarĩria makũmbĩ na magĩkũigua, ũkĩarĩria rũhuho na rĩro ũkĩigua. Maũndũ marĩa ndĩragerera nĩ manene gũkĩra gũkĩra rĩtwa rĩaku. Nĩguo Ngai. Maũndũ marĩa ndĩragerera nĩ manene gũkĩra mũgambo waku. Aca, okorwo tu mũgambo waku ũtũmaga irĩma cikainaina, mũgambo waku tu ũtũmaga maĩ meyũmbe hĩba, mũgambo waku ũtũmaga iria rĩgakiraki, mũgambo waku ũiguagwo nginya kũrĩ arĩa akuũ makũigua no kũriũka mariũkaga, tũburi nĩ kũmarekia tũmarekagia. Yes, Lord. Ũka tu nĩ tũgweteraire. Yes, Lord. Ũka tu. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka. Ũingĩrie irĩkanĩro. Ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Ũguo tu nĩguo twahoya, ũtũhingĩrie irĩkanĩro, tondũ kwĩna irĩkanĩro iria warĩkanĩire na ndungata iria cikũmathagia na ma na ũthingu na ũtheru. We waugire ndũkareka mbegũ ya mũndũ mũthingu ĩthiĩ ĩkĩhoyaga na bara. We waugire arĩa marakũmathia na ũthingu ũmakũnjũragĩra guoko gwaku, ũtambũrũkagia guoko gwaku, kĩndũ gĩothe kĩmĩhũmũ gĩkagĩa muoyo. We wathanagĩra mũndũ mũthingu rũhuho kuma mĩena yothe ĩna ĩkamũkuĩra mĩhũmũ ĩna muoyo. Nĩ ihinda rĩa mũndũ mũthingu. Yes. Mũrore na ritho rĩa tha, ũgũkĩra ũthiũ waku ũtũrore. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Ate. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka. Ũka baba nĩngwetereire. Ũka baba nĩngwetereire. Ũingĩrie irĩkanĩro. Amen. Tũgagũtĩa na tũgakwambararia na tũgakũnenehia, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ nĩ ũndũ wa hinya waku na ũtugi waku, tũkĩingĩra kũigua kiugo gĩaku, twarana hamwe na ithuĩ, kinyũkithania hamwe na ithuĩ, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Amen. Amen and amen. Bwana atukuzwe. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ mwaikara thutha mũno. Ũmũthĩ nĩ muora mwena ũyũ, mworire mwena ũyũ rĩu nĩkĩ? Nĩ rĩera. Bwana tukuzwa mũno kwĩna riũa. Wow, tukagoca Ngai na tukambararia Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi wake na tha ciake nyingĩ. Ngatĩka nĩ ũndũ wa ũnene wake twĩ thĩinĩ wa Roma. Thĩinĩ wa Roma 8 kwambia mũhari wa 15 thĩinĩ Roma 8 na twĩ ũndũ-inĩ wa gatatũ na twambirie last Wednesday kũrora maũndũ 5 marĩa ũbatiĩ gũtaũkwo na kũmenya hĩndĩ ĩrĩa ũretha ngwatanĩro yaku na Ngai kana hĩndĩ ĩrĩa wĩ ngwatanĩro-inĩ yaku na Ngai. He maũndũ 5 ũbatiĩ kũmenya, na tũkiuga thĩinĩ wa favor ĩno, favor ya connection and encounters, na twambirie na connection. Andũ magiagwo nĩ roho wa ũgũrũki, yani ĩrĩa ũiguaga mũndũ nĩ anyita mbeca ageka kĩ, akagũrũka, kana mũndũ nĩ arutwo handũ hamwe agatwarwo level ĩngĩ akarũgũrũka. Mũndũ hĩndĩ ĩrĩa acenjerio mũtũrĩre, ũkona mũndũ ũcio rĩu ona nĩ agũrũka nginya kanua, nginya mwarĩrie-inĩ, nginya mũthiĩre, mũkinyũkĩrie, nĩ agarũrũka. Bwana tukuzwe. Ngagoca Ngai na ngambararia Ngai. Nĩkĩ mũrauga amen hou tu? Kaĩ mũrĩ ahũtu? No menye no ũmũthĩ ndĩthekereire no ndagoca Ngai. Ngĩnyua cai rũcinĩ nguona ta ndĩrahĩtia. No ũhana ta niĩ, nguona ta ndĩrahĩtia. Ngarika, oh, fasting nĩ ĩrathirire. Bwana tukuzwe. Nguona ta ndĩrahĩtia kũnyua cai. Na ninaona hiyo kitu ikiwa ngumu sana. Rĩu before ũndũ ũcio ingie kwa mind atĩ rĩu nĩ twĩ kawiki-inĩ ga kũrĩa, tondũ fasting ti gũthira yathira. Nĩ thikũ 21 iria tũrarĩka riko na Ngai ciakinya kĩ? Ciakinya mũico, tweterere ihinda-inĩ rĩngĩ rĩa kũingĩra kĩ? Mahoya-inĩ. Bwana tukuzwe. Koguo ngehoka wĩ thayũ. Koguo ũmũthĩ nyuma na ihinda rĩritũ no ndagoca Ngai. Before ndirikane, nĩ tũrahingũrĩrwo kwĩka kĩ? Kũrĩa, tondũ nĩ tũramenyerete, mwĩrĩ nĩ ũramenyerete daily routine, nĩ ĩramenyerete gwĩka kĩ? Kwaga irio rũcinĩ. Bwana tukuzwe. No tũkagoca Ngai na tũkambararia Ngai nĩ ũndũ wa ũnene wake na ũtugi wake ona tha ciake nyingĩ. Ndĩ thĩinĩ wa Roma 8 kwambia mweri wa 15 nĩho tũrĩ, na nĩguo ngugaga mũthenya kana mũthenya wa last Wednesday nĩ twarorire ũndũ wa mbere, na hĩndĩ ĩrĩa twarorire ũndũ wa mbere, ũgĩtwĩra ũndũ wa mbere ũgĩtwĩra he is our creator and we are his creatures. Ngai nĩwe mũmbi na ithuĩ twĩ kĩ? Twĩ rĩũmba. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũretha ngwatanĩro kana hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũ maintain ngwatanĩro yaku na Ngai, no nginya ũmenye ye nĩ mũmbi nawe wĩ kĩ? Wĩ rĩũmba. He ingo, waru cikwĩraga nduga ũũ, tiga kũnduga ũũ. Waru wamĩnyita kana wamĩgũra thoko, nĩ ũrĩa ũkwenda kũmĩru, ũmĩruge ta mũkimo, ũmĩruge na mũcere, ũmĩruge na minji, ũmĩruge na njahĩ, ũmĩruge na kila kĩndũ. No ũrĩa we ũkwenda gwĩka na waru ĩrĩkũ? No taguo waru ĩ guoko-inĩ kwa Ngai, na waru nĩwe o ũrĩa arĩenda gũkũruga, enda gũgũkima ta mũkimo, ĩtĩkĩra. Enda gũkũrĩa na gĩtheri, ĩtĩke. Koguo kĩndũ kĩa mbere, na hau nĩho ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ĩgĩagĩra cama, tondũ mũndũ ũcio nĩ ara respond na kĩndũ kĩrĩa Ngai arenda, ti kĩrĩa ye arenda, nĩ kĩndũ kĩrĩa Ngai are. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ wendi wa Ngai ũhinge. Ona Reverend akĩteithio nĩ roho wa Ngai akĩina akiuga nĩ wendi wa kĩ? Nĩ wendi wa Ngai nũmagĩrĩra. Ũndũ wa kerĩ tũkĩrora tũkiuga atĩrĩrĩ, we are sinners and he is our savior. Kĩndũ gĩa kerĩ ũbatiĩ kũmenya ũguo atĩ ye nĩe mũhonokania na we wĩ kĩ? Mũhonokio, si ndio? Wewe mũhonokio nake nĩ mũhonokania. Bwana tukuzwe. Na gũtirĩ hingo mũhonokio angĩathau mũhonokania. Bwana tukuzwe. Na nĩguo twaugire tũkiuga nĩ ũgwĩte kana gacui kagwĩte irima. Gacui kau nĩ kana ngũkũ kana kĩndũ kana mwana nĩ egwathaga ũrĩa ũkũmũruta irima-inĩ rĩu. We nĩwe wethaga means ũrĩa ũkũruta mũndũ ũcio kĩ irima-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena thĩna ĩ nĩ ũthiaga kuga na niĩ ndũkanengere gĩtheri ndirĩaga gĩtheri na wĩna thĩna wa irio. Ũmwĩraga atĩa? O kĩrĩa ũrĩ bata ciana cirĩe, he kĩrĩa ũrĩ. Na ũngĩkona mũndũ arakwĩra ndikwenda kĩna ndĩrenda kĩna, ũcio ndandũ bado ng'aragu ndĩrĩ na mũgũtha we. Mũndũ ũgũthĩtwo nĩ ng'aragu wega kana thĩna wega ndacagũraga. Amwĩra kĩrĩa tu ũrĩka kĩ ũrĩhe kĩndeithie kũnina ng'aragu ĩno. Koguo tũkiuga twĩ thĩinĩ wa thĩ na thĩ ĩno ĩ nĩ irima tũrĩ, tondũ ĩna nyamũ ndĩa na nyamũ icio ndĩani iria ci gũkũ thĩinĩ wa thĩ ciratũma thiĩ ũtukũ na mũthenya. Twĩ irima-inĩ no twĩyone twĩ magũrũ-inĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ, no twĩ irima, twĩ irima-inĩ tondũ twerirwo ithuĩ nĩ ithuĩ a cumbĩ wa thĩ. Koguo tũngĩenda tũtuĩke cumbĩ, atĩ na mũcumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ gũteo ũtea, tondũ ndũrĩ na kĩndũ kĩrĩa ũrongerera thĩ nakĩo. Koguo tũgire twĩ thĩinĩ wa thĩ na thĩ nĩ irima. Koguo tondũ twĩ thĩinĩ wa irima nĩ tũbatiĩ gũkoragwo tũigĩte maitho maitũ kana tũtirĩte maitho maitũ na kũrĩ Ngai kĩrĩma-inĩ. Ndũbatiĩ gũkorwo okorwo wĩ muoyo na wĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, ndũbatiĩ kũiga mwĩhoko waku harĩ mũndũ ũngĩ, tondũ na twerirwo mwĩhoki mũndũ nĩ kĩ? Nĩ mũrume. Na maandĩko maratwĩra never lean on your own understanding. Maandĩko nĩ makamenya wĩna ũmenyo no ndũkana nĩ gũkomera kana ndũkanetiranie na kĩ? Na ũmenyo waku. Ndũkanetongorie na ũmenyo waku tondũ ndũĩ harĩa maũndũ marĩrĩkĩra. Bwana tukuzwe. Koguo wĩ thĩinĩ wa thĩ maitho maku makoragwo matirĩte kĩrĩma-inĩ o ta ũrĩa Daudi augire atĩ nĩ ngũtira maitho makwa igũrũ kĩrĩma-inĩ narĩ mũthamaki o kũrĩa ũteithio wakwa umaga. Ũteithio wakwa umaga kũrĩ Ngai ũwe wombire igũrũ na thĩ. Bwana tukuzwe. Ndũkanarute mwĩhoko waku harĩ Ngai, ndũkanarute mwĩhoko waku harĩ Baba. Tira maitho maku kĩrĩma-inĩ mathaa mothe wĩ thĩinĩ wa thĩ. Menyeria maitho maku, menyeria ngingo yaku, menyeria maitho maku, menyeria kanua gaku gũikaraga ũguo harĩ Ngai. Nawe ndũgaturĩria mũndũ iru, ndũgathi kũhũthĩra mũndũ mũrango, tondũ Daudi augire atĩ nĩma atĩ mwĩhoki Ngai ndarĩ ona mbegũ ya mwĩhoki Ngai ĩkĩũrũra ĩgĩthiĩ ĩkĩhoyaga kĩ? Irio, kĩndũ gĩa kũrĩa, tondũ Ngai nĩ amĩhũnagia. Bwana tukuzwe. Ũndũ wa gatatũ na nĩguo tũrarora mũthenya wa ũmũthĩ, he is our father, we are his children. Nĩ baba na ithuĩ nĩ kĩ? Twĩ ciana. No tũrĩ aingĩ kana aingĩ aitũ tũtuaga Ngai nĩye mwana, ithuĩ nĩ ithuĩ baba wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrona kĩndũ ta kĩu. Rĩu nĩkĩo akajira mama pa kwanza ro munegenie kana umushautire akwira excuse me, why Why are you shouting? Tuko hapa ni mimi na wewe. Na ningona o nĩ ngũcautigi no ndirenda kũmuonia nĩ ndeka kĩ, no ndĩrenda kwĩyonia ndĩna kĩ, ndĩna ũcamba, ndĩrenda kũmuonia tondũ no arĩnjũria why are you sha nyoni, arenda gũkwĩra nyonie ihĩtia rĩakwa, tiga gũshout maũndũ macio mangĩtigana na wathiĩ na mbere akwĩra excuse me, stress yako mama usinilete, punguza stress alafu ku ngamenya koguo nake nĩ aramenya ndĩna kĩ. Ũguo nĩguo rĩmwe tũkoraga Ngai, we have stress na ti Ngai watũhe stress, twaheo nĩ andũ no tũgakora Ngai nacio, tũkamũkora he rrrr, ti Ngai watũrakaria nĩ andũ, no gũtwarithia Ngai nake ageka kĩ, agakweherera agagũtiga. You are supposed to know he is the father, nĩ baba, batiĩ kũmũtĩĩa, batiĩ kũmũhe gĩtĩo gĩa baba, batiĩ kũmũkora na respect. Ũmũthĩ ũyũ ĩ, for example, baba wanyu ũngĩ nĩ aroka gũgũcerera, ũgwĩka atĩa? Akũhũrĩre ũmũthĩ tu, mũthee kuria njĩre moni, tondũ njĩtaga moni, moni nĩ ndĩroka maitũ, arikagĩrĩria ũguo, ngamwĩra sawa, nakungoja. Ngwĩka atĩa kana we ũngĩka atĩa waigua baba wanyu nĩ aroka? Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũtheria, na kĩndũ kĩa kerĩ, onokorwo ndũrĩ na mbeca, kaba ũthiĩ ũkombe, no akore kũu gũkĩnunga mĩchapo. Nĩma sacrifice yothe ũreka tondũ baba wanyu nĩ aro ono gũtinda, gũtirĩ mũndũ gũikarĩra itĩ. Ndiũkona tene kwanyu kwahanaga ũguo, kwarwo itambaya mũtiaikaragĩra itĩ, mwatindaga mũrũgamĩte atĩa, mũgĩre either mũgĩre kĩrĩa mĩtũngi mũikarĩre, kana icio itambaya ndũkaikare nginya ageni maingĩre, na ingĩ ageni maingĩra na ageni mauma mũkerwo mwarũre itambaya. Tũkarigwo atĩrĩ, kaĩ ithuĩ mĩĩrĩ itũ ĩtangĩikarĩra ita twakoragwo mũkĩra mũgaikarĩra itambaya icio, taruta itambaya ciage. Bwana tukuzwe. Thani iria mũhũthagĩra nĩ mũgũcenjia, ũrehe thani cia, ũrute thani ndiro ũcirehe. Ona nĩ ũkwĩra mũthuri waku arĩa mahikĩte kana arĩa mena ciana, mnajua gũkana kuja leo no menye baba itũ nĩ aroka. Koguo ona mũthuri ndagũthiĩ we mwetereire ũ baba, tondũ nĩ mũramenya cizi baba gũka gũcera nĩ ũritũ mũno. Baba mũciari wa mũthuri gũka gũcerera mwarĩ inakuwa ni ngumu kibarua sana. Ona baba itũ akinyaga Kiambu tũkamũtindĩka oke, atwĩraga ngoka rũciũ mũthenya ĩ ndĩmũgeithie inyuothe arabu nyinũke. Rĩu arenda mũcemanie inyuothe handũ ha mũtikamũthiũrũrũkie atĩ haha harĩa harĩa nĩ mũcemanie haha, oke amũgeithie inyuothe ĩke kĩ athiĩ. Ngwendaga kuga atĩa, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio kana baba witũ akũingĩra thĩinĩ wa nyũmba, ũmũheaga kĩndũ gĩa kũrĩa, ũkamũhe tũmaĩ, ona ũmwaragĩria na njĩra ya gĩtĩo, nĩ ũmuoneki kana wĩna thĩna. Ona no wende kũmenya baba wanyu amenye wĩna thĩna. Baba karibu sana. Hey, ithuĩ twĩ gũkũ twĩna thayũ. Ona kaba ũthiĩ wethe curtain cia neighbor ũke ũcingĩrie, kaba wethe kĩndũ, no ndũrenda kuonia baba wanyu wĩna kĩ. No mũciari mũgĩ nĩ akũrora arore na curtain icio ona ti ciake, tondũ nĩ mamenya ona gĩtĩ gĩkĩ kaĩ ti gĩake, tondũ no ũngĩkorwo na gĩtĩ gĩkĩ na tari kũhana ũũ. Aciari he tũmaũndũ maihũra akamenya, ona akiumagara ũkaigua kwĩra atĩrĩ, mwarĩ keici, ũgĩthiĩ kũrora ũgakora nĩ ngiri ikũmi, ngiri ithano, ngiri bote, ngiri thate, nĩ akũnenge akũnengera nĩ ũndũ wa kĩ? He maũndũ arora ona ũtamwĩrĩte, ona ũgeretie kũhitha, nĩ arora ta mũciari akamenya 1 plus 1 is equals mũndũ ũyũ gĩkĩ ti gĩa. Ngwĩciria ona gacai gaka ũrĩa ndĩratinda ngĩigua mũrango ũkĩgũthagũthwo, arabu wĩna indo cia mũndũ, ndiũĩ nĩkĩ mũndũ ũcio atindaga agĩkũhahũra i, tondũ atindaga mama Njoki uko aje, dadi alifika yako sawa halo baba uko poa. Nĩ amenyaga indo icio nĩ ciaũ. Ta rĩu igagwo kai kaiagĩra thamos, kaiagĩra ndici, kaiagĩra thani, kaiagĩra iciko. No mũbaba wanyu nĩ akũihũria 1 plus 1 is equals to this. Mũndũ ũyũ ndarĩ na kĩndũ. Akiumagara kana onokorwo ndarĩ na mbeca, agĩkinya mũciĩ nĩ akũhang'a ũrĩa mbeca cigũgĩka kĩ. Tondũ nĩona hena thĩna nyũmba. Ũguo nĩguo baba witũ ahana. Ngai acera gwaku, tiga kũmũkaribisha na mathĩna. No noguo ũngĩthiĩ to an extent ya gũkomba nĩguo baba wanyu arĩe na anyue, ta twĩkĩrei Ngai ũguo, tondũ nĩ baba. Mena maitho, na nĩkĩo ũraigua atĩ maitho makwa matirĩ kĩ njereri. Nĩmona marona nginya rungu rwa ũrĩrĩ, nĩ marona rungu rwa ũrĩrĩ umepiga seti mĩtũngi. Niĩ kwanza ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mũrĩ mwakomera ũrĩrĩ ũhana ũguo, ũrĩrĩ wa kũgwa, ĩ? Mĩario, mĩaro, twahetwo ũrĩrĩ ũtarĩ na mĩaro. Rĩu ũrĩrĩ ũcio ĩ, tũgĩthiĩ tũgĩethera mĩaro, tondũ no tũrathiĩ kũrĩithia kĩ mũtitũ. Rĩu tũgĩũka na mbito, tũgĩũka, niĩ ndĩ bundi, I fix everything. Bwana tukuzwe. Ona gwakwa before bundi aingĩre, I do fix. Kĩndũ njĩtagĩra bundi nĩ kĩndũ kĩneme. No, I will fix. Njeri, ndiĩtagĩra mũthuri a fix, I will fix. Bwana tukuzwe. Tũkĩethera mĩaro, tũkĩthondeka ya mbito, niĩ na Jimmy na Ruben. Tũgĩthondeka tondũ nĩ ithuĩ twarĩ na thĩna wa ũrĩrĩ. Tũkĩthondeka mĩaro wega. Koguo tũkĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, mbito ici no cirathi ciko na mũrĩ andũ aigana. Rĩu mbito cigĩka kĩ? Cioma he kĩndũ kĩngĩ, cikiunĩka. Tũkĩona ũyũ nĩ ũrimũ kũthi gwetha mbito ingĩ, na nĩ cikũiya twaiyaga mĩtitũ-inĩ yene. Tondũ rũbito rũmwe rwendagio ciringi igĩrĩ na thumuni. Na ciringi igĩrĩ na thumuni tũtirĩ. Tũgwĩka atĩa? Nĩ kũiya tũkũiya. Arabu tũgathiĩ tũkacihitha rũtere-inĩ ũguo rwa bara. Tũgũciumĩria ũtukũ. Rĩu mũici, mwene agĩetha mũici no tũramwethi. Tũkĩoya mĩtũngi ĩrĩa mĩtũrĩku, tũkĩceti rungu wa ũrĩrĩ. Rĩu twakomaga atĩa? Na ũmenye mĩtũngi ĩkũiga ũrĩrĩ ũcio wĩ unbalance. Koguo mũtũngi ũcio mũngĩkomerera mũno nĩ ũmondekaga, wamondeka inyuothe ũtukũ thĩ. Rĩu no mathaa mothe ũtukũ nĩ mũngĩiguire thĩ nĩguo mwĩyũkĩrie. Mama Rayo, unasikia? Mũthuri ũcio nĩ atũgereire maũndũ maingĩ mwĩna Ann J. Bwana tukuzwe. Maũndũ maingĩ, no macio mothe nĩguo ndehe rũgano rũu. He mũthenya ũmwe baba tũiguire nĩ twagwa ũtukũ na tũkĩrĩra mũno tondũ nĩ twathecirwo gũkũ nĩ mbito icio, tũkĩrĩra ũtukũ mũno. Na baba agĩũka oka agĩtũria nĩkĩ, akĩona ũrĩrĩ witũ. Ũndũ ũcio nĩ waturire baba tondũ nĩ etũgũrĩire ũrĩrĩ ũngĩ mwerũ. Bwana tukuzwe. Koguo nĩ twarĩ na thĩna no tũtionagia baba, no taguo. Tiga gũkaribisha Ngai na mathĩna. Tiga. Ni baba. Take him like a father because he's a father. Oguo ingĩkwĩra ũmũthĩ Elizabeth na hwainĩ nĩ ngũgera hau haku. Ũgwĩka kĩ? We pastor witũ nĩ aroka. Ũgũthi ona kaba ciana citinde kwa neighbor nginya pastor aingĩre nyũmba ĩyo. Oyai Ngai ahana ũguo tondũ ahana ũguo. Treat God in that way because he's supposed to be treated in that manner. Tiga kũmũkaribisha atĩ rĩu gũkũ nĩ ũrona ona gũtirĩ kĩndũ na nĩ gũkũ tungatire. Baba wanyu nĩ ũmwĩraga ũguo. Ngai nĩ ndakũ welcome gwakwa. Ũka ũikare thĩ. Ndĩrenda twaranĩrie nawe. Amũkĩra mwarĩre irio thaka. Mwĩre Ngai we wĩ wa magegania. Ũtugi waku nĩ wa magegania. Onokorwo ndagwĩkĩire, komba ũmwĩre. Komba mĩario ũmwĩre. Komba kĩ? Ngai we wĩ mũtemi njĩra nĩ gũkomba ũrakomba ndagũtembeire no nĩ gũkomba ũrakomba mĩario ũmwe nake akũnengera nĩ ũgũthiĩ kũrĩha mĩario ĩrĩa ũrakombe ũkĩina nĩwe ũnjĩkĩte o mwathani ũraina nĩkĩ ũracokia nĩ mĩgambo wakombete ũtugi waku ũkĩrĩ wa magegania we wahingũra mũrango he mũndũ ũngĩ ũhinga tondũ nĩ baba no ithuĩ tũkaribicaga baba witũ agagũkora na thikati ĩtarũkĩte mũreho nginya haha ũtũmĩte na thikati ya kĩrĩa kĩa mburu kĩa yero kĩa andũ na nĩ baba. Hingo twabundithirio nĩ reverend horo wa kũhoyaga ũtukũ na nguo ũguo tũbatiĩ gwĩkĩra nguo cia handabu. Okorwo ndũngĩthiĩ kumĩrĩra baba wanyu njoki, okorwo ndũngiumĩrĩra baba wanyu na nguo ĩkinyĩte haha ũroka nyũmba-inĩ ya Ngai na nguo ĩkinyĩte haha nĩkĩ? Bwana tukuzwe. Ndĩrekaga utafiti ndĩreroragĩra mũirĩtu wa president witũ Ruto, Charin Ruto, etagwo Charin Ruto. Ndĩreroragĩra ũrĩa arekĩra nikaanza kukompea yeye na tusiriki twingine tusiriki twingine. There is two big different tondũ mwana ũyũ nĩ aremenya dressing code yake ina matter a lot, appearance yake ina matter a lot. Ni ana portray picha ya baba yake, ni anabeba picha ya baba ya otoria nawe ũtangiumĩre baba wanyu na nguo ndarũkangu. He mũndũ ũngĩenda baba one njaga yake ũkaga kuonia Ngai njaga yaku nĩkĩ? Nĩ baba. Okorwo ndũngĩona baba wanyu one njaga yaku ũkaga kuonia baba wanyu wa igũrũ njaga yaku nĩkĩ? Okorwo ndũngĩenda baba wanyu one njaga ya mũthuri waku kana ya gwaku nyũmba ũrĩoka kuonia Ngai njaga ya mũthuri waku nĩkĩ? Na nĩkĩo ũraigua atĩ maitho make matirĩ njĩra ĩrĩ nĩonaga. Bwana tukuzwe. Nĩkĩo aritũha okorwo nĩ ũrenda ngwatanĩro yaku na Ngai ĩgĩe cama, iga gĩtĩo kĩa mwana na ithe, iga gĩtĩo kĩa mwana. Menyerera maũndũ mothe ona hĩndĩ ĩrĩa ũramwarĩria iga gĩtĩo kĩa mwana na ithe. Menya he mĩario ingĩra Ngai na he mĩario itangĩmwe. He maũndũ, he kũndũ ingĩranga Ngai na he kũndũ itangĩmũra. Ndĩna mĩhaka. Bwana tukuzwe. Ndĩna mĩhaka. Anjĩra ũka nĩguo ngũ. Bwana tukuzwe. No korwo he maũndũ itangĩkĩra baba witũ tondũ kwĩ andũ marumaga maithe, kwĩ andũ matoĩ gĩtĩo kĩa mũciari, kwĩ andũ moragaga maithe nĩ ũndũ wa kiugo igai. Rĩu ũgakora baba wanyu ndakwĩra no nginya ongaĩre, bro ũgakora baba wanyu atĩ agũkaĩre na waga kũngaĩra no nginya gũkue mũndũ. Sorry. Surely ona kũgaĩra kĩgayo kĩrathimo kĩu kĩna kĩrathimo kĩna kĩrathimo akũgaĩra tondũ you have threatened him. No ũguo twĩkaga Ngai. Ũngĩaga gũka ũmũthĩ ndaiga ũhonokio thĩ nĩagũka no ndanoka nĩ ũndũ wa kwenda because you have threatened him. There is a blessings of threatening God. Na nĩkĩo ũraigua kĩrathimo gĩake gĩake kĩrĩa enda gũkũhe gĩtiuma gũthutha nĩ kĩhe kana Ta wĩyũrie kĩrĩa ndĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ndauga ndaheirwo nĩ Ngai, aheire na njĩra ĩrĩkũ ya kwĩyendera kana nĩ kũmũ-threaten ndamũ-threatenire. Waga gũka ndaigua ũhonokio ũyũ thĩ thĩ ku, na tondũ ndarenda wĩige thĩ agwĩka kĩ? Na nĩkĩo ũraigua akiuga thĩinĩ wa Isaia, ihinda-inĩ rĩake nĩ atũmaga maũndũ mothe magĩrĩre. Ihinda-inĩ, no ihinda-inĩ rĩaku ndangĩtũma magĩrĩre, tondũ nĩ ihinda-inĩ rĩaku. Nĩ mũranyita? Tũthome thĩinĩ wa Isaia, thĩinĩ wa Aroma 8:15. Nĩ mũkinyĩte? Maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, amu mũtiaheirwo roho wa gũtũma mũcoke, mũcoke kũigua ta mũrĩ ngombo mwĩtigagĩre, mwaheirwo roho wa gũtũma mũmenye atĩ mũrĩ ciana ciake cia kwĩrererwo, na nĩguo ũtũmaga twanĩrĩre tũkoiga Abba Baba. Nĩ mwaigua atĩ mũtiaheirwo, tũtiaheirwo roho wa gũtũma tũcoke kũigua ta tũrĩ ngombo. No menya ngombo iguaga atĩa? Ngombo nĩ mũndũ ũrĩa ũmũhinyĩrĩirie, ũkamũhinyĩrĩria, ũkamũhinyũrĩria. Mũndũ ũrĩa rita rĩa mũico mũndũ ũcio ahanaga ta rũĩ rwauna kana ndemu yunĩte, tondũ marĩa mothe ũramwĩkaga araigaga kĩ ngoro, tondũ ngombo hingo ĩngĩũka atĩ kwĩre na ũrĩa ũranjĩka ti wega, no yũke kwĩre tondũ nĩ ĩrona nĩ ũkũmũbuta we. Kũu ngombo ndakoragwo mũrata wa mũndũ. Rĩu ngombo marĩa mothe ĩkagwo nĩ gĩtonga gĩake, ngombo nĩ gũkira ĩkiraga. Na nĩguo rita rĩa mũico ahanaga tarĩ mlipuko ya gas. Ngombo akambia akambia Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai, ĩ ũyũ nĩ araugaga nĩ anyendete, tondũ nĩ auna, tondũ ngombo ndĩngĩtũra ĩkiragĩrĩria. Ngombo nĩ ĩkaga kĩ? Na nĩkĩo atĩ tũtiaheirwo roho ũcio, twaheirwo roho wa tũiguage tũrĩ ciana ciake. Nĩkĩo tũmwĩtage, tũkamwĩta, tũkamwĩra Abba Father, Abba Baba, Baba witũ. O ũrĩa tũkũmwĩnagĩra tũkamwĩra ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũingĩrie irĩkanĩro. Tũkũmwĩraga ũka baba nĩtũgwĩkĩte kĩ? Tondũ baba na mwana nĩ maragia. Baba, relationship ya baba na mwana nĩ yaragia. Baba ũhana atĩa? Hatirĩ na thĩna, ũrĩa ũkuĩ sawa. Ona baba nĩ egũka akũrore na menye mũndũ ũyũ ti mwe, ena gathĩna. Tondũ thĩinĩ waku spirit ya ũkombo ndĩrĩ ho, no thĩinĩ witũ no tũramwĩta baba. No, the reason why ndangĩtũ answer because of the spirit that is inside us, spirit ya ũkombo ĩrĩ thĩinĩ witũ. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita roho wa ũkombo ũrĩ o thĩiniĩ. No ũtinde ũkĩmwĩra, ũtinde ũgĩtwĩra nĩkĩ niĩ njĩtaga Ngai na ndanjiguaga, tondũ ĩtagwo nĩ ciana, ndĩtagwo nĩ ngombo. Abba Father nĩ ya ciana, ti ya ngo. Niĩ he kũndũ ũngĩtinda ũkĩnjĩta na ndigecirie nĩ niĩ ũranjĩta. No he rĩtwa common mũno ũngĩnjĩta nĩ ngũmenya ũcio nĩ mũndũ njũĩ. No he rĩtwa ũngĩta na nĩ rĩakwa, ũngĩtinda nyambũra nyambũra na nĩ rĩakwa, ũgũkora ona ndirete. Tondũ gwitũ ona mangĩtinda makĩnjĩta nyambura ndiĩtĩkaga, tondũ nyambura ti niĩ. My sister ũcio ũngĩ nĩ etagwo nyambu, ndingĩtĩka. No ingĩigua metana Wakares, nĩmenyaga rĩu nĩrĩo nickname yakwa, na mũtigacoke kũnjĩta ũguo. Ingĩigua ona ingĩthiĩ bara njigue mũndũ anjĩta Wakares, nĩmenyaga ũcio nĩ mũndũ ũnjũ. Nĩ ndũgamaga. Ingĩigua mũndũ anjĩta mũtungatĩri Pastor Monica, nĩmenyaga ũcio nĩ mũndũ ũnjũ. No ngĩtinda hau nyambũra nyambũra na nĩ rĩakwa rĩ gĩbandĩ-inĩ, no ndingĩte tondũ ndimenyerete. Ingĩigua mũndũ anjĩta Wakuria, nĩ ngwĩtĩka tondũ nĩmenyerete rĩu nĩ rĩa. Na nĩ ndĩramenya mũndũ ũranjĩta Wakares nĩ mũndũ wa mũciĩ, tondũ acio nĩo mamenyete kũnjĩta rĩrĩkũ. Mũndũ ũranjĩta Pastor Monica, nĩmenyaga ũcio nĩ mwana wa wakwa wa kĩro. Ingĩigua mũndũ anjĩta Monica Kuria, menyaga ũcio nĩ mũrutwo ũrĩa twathomaga nake. Tondũ o handũ hena rĩtwa. Kũu Ngai angĩigua mũndũ amwĩta Abba Father, na ndũrĩ na spirit ya ũkombo thĩinĩ waku, nĩetĩkaga. Koguo thuthuria nĩ roho ũrĩkũ nguĩte thĩinĩ wakwa, nĩ roho wa ũkombo kana nĩ roho wa mwana na ithe, relationship connection ya mwana na ithe. Praise God. Nĩ mũranyita? Maandĩko magathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, number 16, Roho Mũtheru we mwene nĩwe mũira hamwe na maroho maitũ wa gũtũmenyithia atĩ tũtirĩ ciana, atĩ tũrĩ ciana cia Ngai. I'm sorry, reke njokere rĩngĩ. Roho Mũtheru we mwene nĩwe mũira hamwe na maroho maitũ wa gũtũmenyithia atĩ tũrĩ ciana cia Ngai. Atĩ tũcokere rĩngĩ, Roho Mũtheru we mwene nĩwe kĩ? Mũira. Koguo nĩkĩ kĩngĩ ũbatiĩ gũkorwo nakĩo? Roho Mũtheru. Atĩ we mwene nĩwe mũira hamwe na maroho maitũ wa gũtũmenyithia atĩ tũrĩ ciana cia Ngai. Koguo Roho Mũtheru na roho ũrĩa wĩ, na maroho marĩa me thĩinĩ witũ maiguana magatũmenyithania tũrĩ ciana cia Ngai. Na Roho Mũtheru na maroho maitũ mangĩaga kũnyitana mahũkanĩre, information ĩrĩa ĩgũthiĩ nĩ ĩrĩkũ? Tũtirĩ ciana cia Ndiga nĩ mũranyita. Roho Mũtheru mangĩiguana no ta ũrĩa maĩ na iria maiguana, na kĩndũ kĩrĩa kiumagĩra nĩ kĩ? Nĩ cai. Ĩ maĩ na maguta matiguanaga, na nĩkĩo matirehaga any results, tondũ matiguana. Noguo ũhana, no ũkorwo ũhana maĩ na Ngai nĩ maguta, mwage kũiguana. No ũngĩtuĩka kĩndũ kĩngĩiguana na Ngai, there is a combination yũkaga ĩkarehe nja kĩndũ gĩretwo results. Mwathani agocwo. Koguo Roho Mũtheru nĩye atũmenyithanagia. Ndĩrenda kĩ? Ũthuthurie roho waku ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, kana maroho marĩa me thĩinĩ waku. Ũmeke kĩ? Ũmathuthurie, ũmathime ratiri-inĩ. Tondũ he roho wa wa ũkombo. Ndũrĩ ngombo, no kwĩna roho wa ũkombo wĩ thĩinĩ wako. Na nikio when you have that spirit, kitu linakufuatanga nyuma ni spirit of rejection. Tondũ ngombo he kũndũ ĩtĩkagĩrwo, spirit ya rejection ndani yako. Ukorie ndi muhonoku, but why am I rejected in this way, in this manner? Nĩ roho wa ũkombo ũrĩa wĩ thĩinĩ. Ndahingũrire gũtirĩ mũndũ ũnjũragia nĩkĩ nyendagia, nĩkĩ ngoragwo nakĩo. Tondũ wake nĩkĩ kĩraga kũgucĩrĩria andũ nĩ roho wa ũkombo. Ũmenye maandĩko nĩ marauga atĩ mwana wa gĩtonga agũtũra e ngombo kũrĩ kĩ, kũrĩ ngombo yake nginya hĩndĩ ĩrĩa kagimara amenye ye nĩye mwene indo. Bwana tukuzwe. As in, mwana wakwa rĩcho wakwa atũre e ngombo he ngombo yake, yani mũirĩtu wake wa wĩra atũre rĩu instead ya rĩcho akorwo na freedom na nĩ kwao. Mũirĩtu nĩ ena freedom, rĩcho nĩ ahana ngombo. Ati akĩrĩa kĩndũ no nginya ahoe, akĩnyua kĩndũ no nginya ahoe, ona harĩa arakoma nĩ hahe hohe hahe na nĩ kwa ati agũtũra ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa kagimara amenye indo icio nĩ ciao acirũĩrĩre. Koguo menye tũgũtũra twĩ ngombo nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkamenya ũthamaki ũyũ nĩ witũ. Na nĩkĩo ũraigua Isaka erire mwana wake ũgwĩtwo atĩa? Esau atĩa? No nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkano nĩ icoki rĩu waikĩrirwo thĩinĩ wa ngingo yako. Nawe mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ tũkĩrĩkĩrĩria, ndĩrona ndigĩtie ndagĩka ĩmwe. Namba 17 nĩguo tũrĩkĩrĩrie. Na rĩrĩ, akorwo tũrĩ ciana ciake, ningĩ tũrĩ agai, o agai a Ngai, tũgagĩtuĩka tũrĩ a kũgayanĩrwo hamwe na Kristo. Ũguo nĩguo tũtariĩ, kũngĩtuĩka atĩ nĩ tũnyamarĩkanagĩra nake, nĩgetha tũkahota ona gũtwarana, gũtwarani, gũtwa, gũ, kũgwatanĩra riri wa, riri nake. Rĩrĩa tũcokere haha. Na rĩrĩ, akorwo tũrĩ ciana ciake, ningĩ tũrĩ agai, o agai a Ngai, tũgagĩtuĩka tũrĩ a kũgayanĩrwo hamwe na Kristo. Koguo tũhana atĩa? Nĩ ũndũ wa roho wa ũkombo nĩ wathenga thĩinĩ witũ. Nĩkĩ tũreka? Tũkaigananio na Kristo mwana wake. Kũu kĩrĩa Kristo enakĩo nĩ tũbatiĩ gũkorwo nakĩo kũhetũkĩra roho mũtheru. Ndigari mwanyita? Oguo rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩnene na rĩna hinya, ũguo nĩguo tũbatiĩ gũkorwo na hinya ũcio na ũnene ũcio. Tondũ nĩ tũgayanĩirwo hamwe nake. As in, baba witũ angĩtwĩta ithuothe tũgayanĩrwo, atũgaĩre. Si ametugaia sisi wote. Atũgaĩra ithuothe, o mũndũ ũka, o mũndũ ndagaĩra ĩka kana magũrũ merĩ, magũrũ merĩ. Si sisi wote tuko na igai. He mũndũ wĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. No angĩaga gũtũgaĩra, tũrĩ airĩtu agaĩre anake ika, kana agaĩre mwana ũmwe acio angĩ atige. Mwana ũcio ũngĩ nĩ ũngĩ agũ feel e very powerful than the same thing. Atĩ tũrĩ a kũgayanĩrwo hamwe na Kristo. Kũu kĩrĩa aragaĩra Kristo o mũthenya, ona ithuĩ nĩ tũbatiĩ kwamũkĩra. Koguo nũ ũratũma tũhereke tũtikagae ũgai ũyũ? Nĩ Ngai wĩna mahĩtia kana nĩ ithuĩ? Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũtirĩ tũretaũkwo, tũtirĩ tũramenya. Ici nĩ ciĩranĩro atĩ hĩndĩ ĩrĩa roho wa ũkombo ũgathenga thĩinĩ witũ, roho mũtheru ũingĩre thĩinĩ witũ, tũ feel twĩ ciana cia, there is a relationship, twambie kuona Ngai nĩ baba. mbica tweheragia, si ndio? Ngai nĩ ba ona hĩndĩ ĩrĩa tũgũthengia okorwo he president tũrathakaga nake ũrĩa wothe tũkwenda nĩ former president Uhuru. Ũcio gũtirĩ kĩndũ tũtaramwĩraga. Mũndũ okĩra aigua gũkĩra rũcinĩ amwĩre o Facebook-inĩ ndararĩ na thĩna. Aigua ũyũ ũngĩ ũyũ ũngĩ aingĩra, yani tũrathekaga nake o ũrĩa tũkwe, tondũ nĩ hararĩ na relationship ya baba na cia. Kwĩna the late president ũrĩa ũtathakagĩrwo, niĩ ndiamũkorire. Ndamũkorire, ĩĩ nĩ ndamũkorire tondũ ndaciarirwo ngĩmũkora tondũ agĩkua ndĩkĩrĩ o mũnene. No nĩ tũthomaga history tũkaigua ndathakage, na nĩ tũthomaga history tũkaigua ambunge makomagio igũrũ rĩa metha akamaho. Thaa ici he mũmbunge ũkĩra igũrũ rĩa metha ahũrwo. Nĩkĩ kĩagĩte ihinda-inĩ rĩrĩa? Ngwatanĩro ya baba na ciana. Bwana tukuzwe. Koguo ona ithuĩ tũngĩaga ngwatanĩro ya baba na ciana, ciana nĩkĩ ciĩkaga? Nĩ kũhereka ciherekaga. Tũikaraga ta twĩ ciana cia ndigwa, tũikaraga twĩ ta ciana citarĩ street children. Na nĩguo ndakwĩrire no twĩyone tũrĩ atheru, no igũrũ matu-inĩ tũronekana tũrĩ chokora, tũhana street children. We ũtherete ũguo ũtherete na gakuo gaka, no matu-inĩ igũrũ maranyona ngĩthiũrũrũka na makonia. Na niĩ nĩ niĩ wa mbere kuorota arĩa marathiũrũrũka na makoni. No ndĩyone ndĩrakoma nyũmba thaa ici, ndihana arĩa marakoma mĩtaro, no matu-inĩ nĩ ndĩronekana ndĩrakoma mũta atĩa, ndĩrakoma mũtaro atĩa, tondũ nyũmba ĩrĩa ndĩrakoma thaa ici tiyo ĩbatiĩ gũkorwo ngĩkoma. Kĩrĩa ndĩrarĩa thaa ici tikĩo ĩbatiĩ gũkorwo ngĩrĩa. Mwĩhumbĩro ũrĩa ndĩrehumba thaa ici tiguo ndĩbatiĩ gũkorwo ngĩhumba. Mũtũrĩre ũrĩa ndĩraikara tiguo ũbatiĩ gũkorwo ngĩikara. Mũtũrĩre ũcio waringithanio, rĩu niĩ ndĩreyona ndĩ mbere mũno, no waringithanio na kĩrĩa batiĩ gũkorwo nakĩo, gũkonekana kĩrĩa ndĩrarĩa nĩ matigio. Ndikana nĩ mũranyita andũ a Ngai? Nĩ mati? Ta ũrĩa twetagĩrĩra tene, ndikana inyuĩ nĩ mwarutaga wĩra ũcio, mwathia kaba mũthi mũtinde mũkĩambũra mũndũ nĩguo ndagathũkie pici icio, nĩguo ũcokie. Inyuĩ ngwĩkĩcirie mũciarĩtwo gwa itonga. Ithuĩ nĩ twacietagĩrĩra, twamũtinda tũkĩmũria utambuari, tũgũtinda tũkĩmwambũra pole pole vizuri, nĩguo na iria ũkwambũra icio nĩcio ciaku, tondũ nĩwenda gũthiĩ gũgakĩndũra. Na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo pici yarĩ ciringi 30, ti ciringi 30 kana 25. Mũndũ arutaga wivu ona gũtirĩ gũthambia, ũmĩetereire ha? Aruti tiga thaa ici tũraruta tũkamĩte, unaingoja kama umeichukua unafanya nini? Rĩu thaa ici twĩ matu-inĩ twarorwo tũkana atĩ rĩu tũreyona twĩ mbere tũgĩthiĩ tũkauga pici ine zishuke, ukashukwo na pici ine. Matu-inĩ mararigwo nĩkĩ ũrakĩnda kĩu. Ũkĩgũra nyama ya 50 matu-inĩ mararigwo nĩkĩ kĩu ũrarĩa. Marona ũkĩrĩa gĩko tondũ ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩgũra nyama ya 150. No nĩ tondũ there is no relationship between father and daughter and son, tũkahana street children, tũkahana ciana citarĩ na kĩ na aciari. Ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo, ndiũĩ kana nĩ mũranyita. Koguo thuthuria wone wĩha mũtũrĩre-inĩ. Usikue unajiona umefika. Rĩu thaa ici ũramakia andũ, ii ndĩna gaburoti ndĩrarĩkirie, matu-inĩ maramaka makarigwo nĩkĩ. Rĩu ũratheka nĩ kaburoti gaka kena gũkũ Kitui Machakos, na ũbatiĩ gũkorwo na mũgũnda wa ĩka 4 handũ hana. Rĩu mona kĩrĩa wĩnakĩo na kĩrĩa ũretĩa nakĩo, mako andũ matirĩ maremenya, andũ matirĩ maretao. Tondu mundu wa Ngai etaũkwo hena ngwatanĩro ya mami na mwana, baba na mwana. Rĩu ithiĩ gwakũ ũrokora tunasemanga ni wakati wa kuongea ukweli. Oigua rĩcho akiuga na tujerega kukaa chini kuongea ukweli. Tukoragwo na mwiko, he kamwiko gakoragwo ho. Kamwiko kau mundu anyita ndubatie kwaria. Ucio wina kamwiko ni abatie kwa arie maundu maria mothe moru na mega wikaga. No nake ungi akanyita kamwiko nake akaria akaria akaria, onake ungi akanyita kamwi. Juu ni wakati wa kuambia na ukwe, na we ukiambia ukweli tunasemanga hakuna kubeba ma feelings. We kubali ukweli, we usikirie mbaya huko. Ukwe oma waku weke ki no he iko mathaa mangĩ ndĩmeraga mathaa mangĩ nĩ mũnyonage. Tondũ ni kiria thecagwo nakĩo, na wewe umepotea sana, umepotelea kwa kanisa sana, unasahau uko na family. Rechwa kabia uje umerega kunipeleka out siku gani? Tumere agakwira gakwe, tondũ there is that relationship ya mother and daughter. Na Saturday ya mbere ngakorwo mwega muno ngamutwa, no igithiaga gatatũ ngariganĩrwo tondũ ndĩrĩ omo. Akajira ulikuwa umeshikisha mzuri, sasa umeanza kukua tena, na ninde murega sasa na wewe umeanza kurema hivi na hivi na hivi, na keniarugamagia hivi na hivi na hivi na hivi. Na nienjiraga si unasemanga tuonge ukweli agukwira oma. Ona cucu ni arathikirie meucango niguo turikiririe, arathikirie athuhuriire thimu agithekio utuku ucio, akihurira akinjira twera Rachel ahoithie tuthi toro. Atwira mimi siwezi fanya, siwezi toa igongona, yendete kwaria Gikuyu muno lakini nili ya kujifunza. Erire cucu mimi siwezi toa igongona kama nimechoka. Sasa nimechoka, mwingine aombe. Cucu akimuria ate tunaambiwangwa na mama yangu na mama bishop na baba bishop, mtu afai kutoa igongona kama amecho. Unafanyia Mungu madharau. Sasa sitaki kuomba na madharau, mwingine aombe. Na nema cucu ebidire aho riu cucu wa wahure ngimwira ucio ahana uguo akwiraga uma uri uha. Ona nini akuje na siku hizi wewe na Mungu mumepoteano. Hauhubiri vile ulikuwa unahubiri, haufanyi vile ulikuwa unafanya. Niki hekedo, there is a relationship. Kukujuria kiuria ndarona he undu munene, nierona iko relationship. Ona ni kumwira kumuria kiuria na kumwira undu ndirona tari undu mune, tondu hena ngwatanĩro. Kũu kwaranĩria na Ngai ndũngiona arĩ ũndũ mũnene, tondu kwĩna ngwatanĩro. Ngai nĩegũkwĩra na kaĩ njoki thikũ ici nyũrate, ũkamwĩra Ngai njohera ma nĩ ndaco. No he mũndũ ũngĩ tũmanĩrwo nĩ Ngai erwo Elizabeth thikũ ici nĩũrate, Elizabeth athame kanitha. Tondu wake ngwatano kwaranĩria na Ngai gwake it's not normal. Hakuna relationship. Ndiũ kana mũranyita? Na nikio wĩtagwo ũkerwo mama Rionoka ndirarotire nawe na ndirarotire ũhana ũhana mũtwe ũyũ waku haha hana nyoka ũrekaga atĩa ũguo. Mama Rion ndũtikamuona rĩngĩ kanitha, tondu angĩrĩ na ngwatanĩro na Ngai nĩ angĩauga nĩ thank you sawa asante Ngai ng'ania nĩ arota naniĩ. No gũkorwo kwĩna roho wa ũhinga wĩ thĩinĩ wakwa, tondu nyoka ĩrũgamagĩrĩra kĩ? Ũhinga, maheni na wa hi maheni me thĩinĩ wakwa, he wara wĩ thĩinĩ wakwa, ndahoya ũnjohere, tondu hena ngwatanĩro ya mwana na ithe. Nigana marĩ makũmũ kĩgongona-inĩ, tondu hatirĩ ngwatanĩro. Rĩu nĩ mwambie gũtaũkwo, hatirĩ ngwatanĩro. Ũkarota ũkerwo rĩu thikũ ici ũrarĩa nginya cimba, Hua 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 ndukonekana ringi ukora tondu ndumenyerete gukumwo. Gutire ngwataniro ya baba na mwana hakuna. Uraigua wi ngombo, ngombo ni umiraga ndugacoke gwika ngombo iyo ndukona igika undu ucio ringi na ndanakuria gitumi niki. Ngombo iyo ndingikwira njohera ndekera undu ucio ndigucokera ringi. No hena ngwataniro wa ithira witu yaku na Ngai ona gukuma atia uthiaga hari we. Gikumu kiu kihanaga tari wendo, ihana tari gicinga gia kugucire. Bwana tukuzwe. Nuko nurakora hi Njeri toka nuyu ahana ahana aha tuchomoke tutoke kanisa hey, huku siku zuri twende twende. Ate tondu ni wakumwo, tondu ni werwo na ni roho wa Ngai. Ta wiyurie, ta withuthurie. Ate nie kuma hindi ria ndonire ndareka ndareka ndareka. Ni kwanza undu umwe ni kava I better lose you rather than losing God. Ni umuthi uhana kirimu uguo, ni umuthi ungai angĩnjĩra thikĩrĩria ĩ ni waigua ĩ ndakwĩrwo ndũgacoke gwĩka ona nona nona ndiĩkaga tondũ ndĩmwĩraga nĩ ndĩhĩire thogo na tũgatigana ũguo tũrathiĩte ta tũkũmatania. Ngai akandirikania ngamwĩra a ndaũkinyia ha kũrekanaga ngakinyia hau tondũ hena ngwatanĩro ya mwana na ithe na nĩ njũĩ baba itũ no angũme tondũ ena mĩaka mĩingĩ kũngĩra. Niĩ ndĩ niĩ ndaumire kĩrĩa nyarĩrĩ-inĩ ciake. See, it's not the other round. Niĩ nĩ niĩ nguĩte wanake wake, niĩ nĩ niĩ nguĩte hinya wake, nĩ ndagaire hinya wake. Ko mundu amenya ũguo nĩ atĩaga harĩa warutire hinya, mundu nĩ ahatĩaga harĩa warutire ũhonokio, mundu nĩ ahatĩa harĩa warutire muoyo, mundu nĩ ahatĩaga. Ũngiũraga atia nyũngũ ĩrĩa mũthenya he ingo ya kũheaga kĩndũ gĩa kũrĩa, ũngĩtinia atia guoko kũrĩa rĩmwe, ũngĩrũma atia guoko kũrĩa rĩmwe nĩ gwa gwĩkaga kĩ gwa gũkũhea kĩndũ gĩa kũrĩa. Ona ciana nĩ tũhũraga ciana hĩndĩ ĩrĩa ũngĩthia kana gakũrũme ũke baba gakamenya ti wega kũrũma kana kau karĩraga karokũrorete ũguo na nĩwe wakahũra afu gacenakĩra pole pole mama pole dadi na gakahore na hĩndĩ ĩngĩ gagĩthiĩ kũrũma noguo karĩkaga. Bwana tukuzwe. No taguo ngwatanĩro ya mwana na ithe ana hau niho tũgayagĩra ũgai tondũ tũtuĩkaga brother and sister a Jesu. Tiga ũguo andũ maratũnyũrũria atĩ mwahonokire mũhanaga ta mũkomaga matu-inĩ mũgaikũrũka mũthe. Rĩu ti gũkoma twĩtanĩtio na kri koguo ona gũcoka no twage gũco tũgũkoma tu tũkomaga tũikaraga kuo. Inyuĩ nĩnyuĩ muonaga mwĩrĩ ũyũ ĩndĩ roho witũ ũtindanaga na Jesu Kristo. Ona Paulo nĩ amerire onokorwo nĩ gwĩtĩa no ndĩtĩire na kri koguo tũgũkoma tũraraga kũu matu-inĩ. Aca gũtinda nĩ tũtindaga. Inyuĩ nĩnyuĩ muonaga twĩ gũkũ tondũ nĩ mũtuaga na maitho make ma kĩmwĩrĩ no mũngĩhingũka maitho ma kĩroho tũtindaga na Kristo kũrĩa rũgongo. Koguo ithuĩ gũtirĩ hingo tũharũrũkaga kana tũkambata, tũtũraga matu-inĩ na tũtũraga thĩ. Koguo ithuĩ tũtũraga mĩtũrĩre ĩrĩ no tũigana nĩ tũrĩgaĩire. Tũrĩkĩrĩrie tuge atĩrĩrĩ ũguo nĩguo tũtariĩ kũngĩtuĩka atĩ nĩ tũnyamarĩkanagĩra nake nĩgetha tũkahota ona kũgwatanĩra riri nake. Bwana tukuzwe. Ati the same way tũgeragĩra mĩnyamarĩko ruo kwĩima gĩa kũrĩa thikũ 21 nĩkĩ ndĩ thikũ raithi aca Gũikara heho-inĩ ti raithi. Kũhinga wĩra waku ona ithaa rĩmwe ona ndagĩka ikũmi ũke kĩgongona-inĩ nĩ kũgerera mĩnyamarĩko hamwe na Kristo. Kwĩima ũke ũhothe kĩgongona-inĩ nĩ ũtungata. Kwĩima nĩ ũgeragĩra handũ ona ndathekirio nĩ Reverend akĩra DJ Kaves harĩa akomborete nyũmba aramwĩra nawe reke ngwĩre tondũ hau opposite hena kĩrabu wakinya kĩrabu-inĩ kĩu ndũkarorage mwena ũcio wa kĩrabu ũthiage ũrorete ha rĩu aroragio areragwo nĩ DJ Kaves ndigũkĩgwa mũtaro kaba no ndũkarore mwena ũrĩkũ kĩrabu kĩu nĩ gĩkuĩte ahonoki ai koguo wakinya kĩrabu-inĩ kĩu ũrore mwena ũrĩkũ ndĩramwĩra atĩrĩ na ndagĩthame anje gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na ira rĩu ndĩrenda kũmuonia ona hau akinya hau rĩu akinyaga hau akahũrĩra akanjĩra pastor nimefika hapa nimeambiwa niangalie na huku rĩu ahũragĩra a video call akĩrora nagũ ndararora kũrĩa erirwo nĩ nyina ndakanaro ndamwĩre tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkarora wahota gũtuĩka kĩ cumbe ndũkage kũtĩa kĩ watho. Bwana atukuzwe. No taguo muthenya ũyũ wa ũmũthĩ atĩ mwana ũcio akinya hau nĩ araririkana ciugo cia nyina ndũkarore mwena ũyũ ũrore mwena ũrĩkũ. No taguo ũguo mwana ũcio arathiĩ agĩtĩaga mĩario ya nyina noguo arathiĩ akĩgayaga ũthamaki wa nyina. Kana mũtiũĩ thĩ mũrathiĩ ũgĩtĩaga Ngai ũthiaga ũkĩgayaga. Ũguo nĩguo tũgayaga. Thĩ mũrathiĩ ũgĩtĩaga Ngai noguo ũrathiĩ wĩkaga kĩ ũkĩgayaga. Rũgamai na igũrũ nĩ thaa ikũmi na ndagĩka 20 tũtikahĩtie mwena wa television Theophilus TV no nĩ kwambia twambirie nĩ andũ anyu a media macereirwo ti ithuĩ ithuĩ tuma sawa nĩ andũ anyu a media macereirwo ko mũthenya wa ũmũthĩ menya hena ngwatanĩro ya baba na mwana iga ngwatanĩro ĩyo tĩa ngwatanĩro ĩyo iga mĩhaka cerera ithi baba wanyu ũrĩa abatiĩ. Esther ona e mũthamaki mũndũ wa nja na arĩ mũtumia wa mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa abatarire kwaranĩria na mũthamaki nĩ ũndũ wa issue ĩrĩa yarehetwo nĩ Moridekai ũhoro wĩgiĩ kũragwo kwa Ayahudi. Esther akorire mũthamaki na njĩra ya ũũgĩ tondũ nĩ amenyaga apart from gũkorwo nĩ mũthuri wakwa nĩ mũthamaki na ngiuga njũragwo no kũragwo ingĩũra i angiuga ndutwo gũkũ no kũrutwo ngũrutwo guoko tondũ nĩ amenyaga tondũ mũthamaki nĩ arĩ na hinya tondũ nĩ onanirie hinya wake. Bwana tukuzwe. No taguo ndenda woye ihinda rĩaku rĩa ndagĩka igĩrĩ mwĩre nĩ ngwenda njĩkĩra roho waku mũtheru ruta roho wa ũkombo roho wothe wa ũkombo wĩ thĩinĩ wakwa ũthengie ndenda gũtongorio nĩ roho waku mũtheru nĩguo ngĩe na ngwatanĩro ya gũgwĩta Abba Father. Ndenda ndagwĩta rĩtwa rĩrĩ Abba Baba ũkanjigua. Roho wothe ambao ni kizuizi inanizuia ndigatuĩke mũgai wa kũgaya hamwe na Kristo weherie thĩinĩ wakwa. Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa watũnengereria Thengiũ nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa watũnengereria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku tũkarĩnenehia na tũkarĩtũgĩria mũno. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũbundithia atĩ we wĩ baba na ithuĩ twĩ ciana, na nĩ tũbatiĩ gũgũtĩĩa na nĩ tũbatiĩ kũmenyerera ngwatanĩro itũ nĩguo tũgae kĩrathimo kuma kũrĩ baba, tondũ baba nĩ kũgaya agayagĩra ciana. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twakwa acknowledge wĩ baba, hĩndĩ ĩrĩa twaiga gĩtĩo gĩa baba, he kĩndũ tũkũgaya hamwe na Kristo. No hĩndĩ ĩrĩa twaga kũgwatanĩra ta baba na mwana, tũtingĩgaya, tondũ mũndũ agayaga kuma kũrĩ ithe. Mũndũ ndangĩgaya kuma kũrĩ ndũrĩrĩ, na mũndũ ndangĩgaĩrwo nĩ ndũrĩrĩ. Mũndũ agayagĩrwo nĩ ithe. Kumbe twagĩte igai tondũ nĩ twagĩte gũgũtambũra wĩ ta baba. Twagĩte igai nĩ tondũ wa kwaga gũgũkua ta baba. Tũrĩ o ngombo, na nĩ kiugo gĩaku kĩrauga atĩ mwana wa mwene indo agũtũra ĩ ngombo ya mũmĩathi kĩna hĩndĩ ĩrĩa akamenya. Na tondũ ũmũthĩ ũyũ nĩ twamenya, nĩ twataũkwo, nĩ tũkwenda ngwatanĩro ya baba na mwana, tũkwenda ngwatanĩro ĩtwarane hamwe na ithuĩ, nĩ tũkwenda ngwatanĩro ĩkinyũkithanie hamwe na ithuĩ, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ nĩ ũndũ wa arĩa tũkũnyitanĩra nao thĩinĩ wa kanitha, thengiũ nĩ ũndũ wa arĩa tũkũnyitanĩire nao thĩinĩ wa Theophilus TV, thengiũ nĩ ũndũ wa arĩa tũkũnyitanĩire nao thĩinĩ wa YouTube ona Facebook. Nĩ ndacokia ngatho. Reke makũmathie na ũũgĩ na ngwatanĩro ya baba na mwana, nĩguo tũgae kuma kũrĩ we, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ndarie kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, ndarie kĩrathimo igũrũ rĩa mĩrĩre yao, thĩinĩ wa mĩthiĩre yao, thĩinĩ wa mawĩra mao, maririkane. Ndametĩria ngwatanĩro ya baba na mwana, tondũ mũndũ agayaga kuma kũrĩ ithe. Ndingĩgaĩrwo nĩ mũndũ ũtarĩ baba witũ, ngayagĩrwo no ngaĩirwo nĩ baba witũ. Ndeithia kũgaya, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ngagũtĩa na ngakwambararia ona ngakũnenehia mũno makĩria. Tũhoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge harĩria mũhothi waku arĩ twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Paybill number ĩ hau, namba ya bishop ĩ hau, namba ya reverend ĩ hau, pamoja na wale wako online. Ona ithuĩ twĩ kanitha-inĩ, paybill number ni 400 1981. Is it true? 400 bro, niwe ndĩroria. 419 1981. Namba ya thimũ ya bishop ni 0720 44 34 64. Namba ya reverend ni 0721 23 7982. Ngagoca Ngai. Arĩa twĩ kanitha-inĩ tũranengererio mbaca, tũkagoca ũmũthĩ yuma ngwatanĩro ya Theophilus Church Gĩthũrai kĩa 44, ngetwo Pastor Monica. Ngagoca Ngai na ngatũgĩria Ngai nĩ ũndũ wa ũnene wake na ũtugi wake. Ngamũririkania mũthenya wa Friday twĩ kũrĩa itũra rĩa Njatha-inĩ nĩ ũndũ wa our monthly prayer. Be available, no gũka tũmũmathie. Gũtirĩ mũndũ ũgayaga kana agayagĩrwo nĩ mũndũ ũrĩrĩ. Mũndũ agayagĩrwo nũ? Nĩ ithe. Mũndũ agayagĩrwo nũ? Koguo okorwo twenda kũgaya irathimo kĩrĩa twĩrĩire, nĩ tũkagaya through kũgĩa na ngwatanĩro ya kũmwĩta baba. Agayagĩra ciana. Na nĩkĩo oigire ũthamaki wa matu-inĩ ũkegayĩrwo nĩ andũ arĩa mahana ta twana. Bwana tukuzwe. Koguo rekei tũkorwo tũkĩhoera sadaka citũ. Ngai nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia, ona nĩ twakũnenehia mũthamaki mwene hinya wothe. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũtugi waku na tha ciaku na ũnene waku. Thengiũ nĩ ũndũ wa mĩhothi ĩrĩa watũnengereria kĩgongona-inĩ. Twarie thakame ya Jesu Kristo, twarie kĩrathimo kĩa Ngai ĩkĩingĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, reke ĩrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge no tũrute. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inyo ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbaara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Mũrore wega, nĩ ihinda rĩa kuga kĩrathimo. Ona inyuĩ mũranyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa online, thĩinĩ wa Theophilus TV, nĩ ihinda rĩa kuga kĩrathimo. Koguo rora na ũcio mũrigaine nake thĩinĩ wa online, ũmwĩre kĩrathimo, ũmwĩre atĩrĩrĩ, 1 2 3. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogutĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rathima ũcio ũngĩ ũmwĩre na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogutĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mũndũ wa gatatũ mwĩre na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogutĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũrathime arĩa tuma nao thĩinĩ wa Theophilus TV na YouTube na Facebook, tũmere Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromutĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Andũ aitũ a wĩra tũmere atĩa? Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromutĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tũrathime kĩgongona, twĩre kĩgongona, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogutĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Nawe Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogutĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. In Jesus, amen. Tucemanie muthenya wa rũciũ metha-inĩ ya kĩroho, oho tucemanie muthenya wa Friday thĩinĩ wa monthly prayer. Ngagoca Ngai na ngatĩa Ngai. God bless you.